Jona gũtarĩria. Ibuku rĩa Jona rĩũtiganu na mabuku marĩa mangĩ ma ũrathi thĩinĩ wa Bible, nĩgũkorwo rĩo nĩ rũgano rwa ũhoro wa mũnabii ũmwe wageririe kũregana na watho wa Ngai. Ngai nĩamwathire athiĩ Ninive, itũũra rĩrĩa rĩarĩ inene ũthamaki-inĩ wa Asiria, arĩa marĩ thũ nene cia andũ a Isiraeli. Ĩndĩ Jona ndendaga gũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai kũu, nĩ ũndũ arĩ na ũũmĩrĩru atĩ Ngai ndangĩathire na mbere kũharagania itũũra rĩu ta ũrĩa ehĩtĩte. Thutha wa maũndũ maingĩ ma magegania gwĩkĩka, Jona nĩetĩkĩrire gwathĩka arĩ ona nganja, no mũico-inĩ akĩrakara nĩ kuona atĩ ndũmĩrĩri yake ya kũharagania itũũra rĩu ndĩahingire. Ibuku rĩrĩ rĩonanagia ũnene wa Ngai igũrũ rĩa ciũmbe ciake, no mũno makĩria rĩonanagia ũrĩa Ngai arĩ tha, wendo na wendi wake nĩ kuohera na kũhonokia ona thũ cia andũ ake, gũkĩra gũciherithia na gũcinina. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ gwĩtwo kwa Jona na kũrega gwathĩka. 1:1-17. Kwehera na kũhonokio kwa Jona. 2:1-10. Ndũmĩrĩri ya Jona kũrĩ andũ a Ninive. 3:1-10. Nda cia Ngai kũrĩ andũ a Ninive. 4:1-11. Jona 1. Jona kũrega gwathĩkĩra Mwathani. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ wetagwo Jona mũrũ wa Amitai nĩarĩirio nĩ Mwathani akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Ninive, itũũra rĩrĩa inene, wanĩrĩre ũkĩrĩkanagia, tondũ maũru ma andũ arĩo nĩmanginyĩire. No rĩrĩ, Jona akĩnyita njĩra ĩngĩ nĩguo orĩre Mwathani. Agĩikũrũka Jopa, agĩkora meri yathiaga Sipania, akĩgata tigiti, akĩhaica meri-inĩ ĩyo hamwe na andũ arĩa angĩ nĩguo orĩre Mwathani. No marĩ iria-inĩ, Mwathani akĩmatũmĩra rũhuho rũnene mũno, gũgĩkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene iria-inĩ o nginya meri ĩkĩenda kũrikĩra. Atwarithia a meri makĩmaka, o mũndũ agĩkaĩra ngai yake. Magĩcoka magĩikia mĩrigo ĩrĩa yarĩ meri-inĩ iria-inĩ nĩguo ĩhũthahũthĩrwo. Hĩndĩ ĩyo gwekĩkaga ũguo wothe, Jona nĩaikũrũkĩte agatonya kũu meri-inĩ o thĩinĩ, agakoma toro mũritũ. Mũnene wa meri agĩkĩmũkorerera akomete, akĩmũũria atĩrĩ, ũreka atĩa tondũ wĩ toro? Ũkĩra ũkaĩre ngai yaku, no gũkorwo nĩĩgũtũiguĩra tha ĩtũhonokie. Atwarithia a meri magĩkĩrana atĩrĩ, ũkĩrai tũikie kura tũmenye nũũ ũtũmĩte ũgwati ũyũ ũtũkorerere. Magĩgĩka o ũguo, nayo kura ĩkĩgwĩra Jona. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta twĩre, ũtũrehithĩirie mũtino ũyũ nĩkĩ? Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Umĩte kũ? Bũrũri waku nĩ ũrĩkũ? Na rũrĩrĩ rwaku nĩ rũrĩkũ? Nake akĩmeera atĩrĩ, niĩ ndĩ Mũhibirania na ngocaga Mwathani Ngai wa igũrũ, ũrĩa wombire thĩ na iria. Agĩcoka akĩmeera nĩ kũũra oragĩra Mwathani. Maigua ũguo makĩmaka mũno, makĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũũre? Na rĩrĩ, kĩhuhũkanio no kuongerereka kĩongererekaga. Koguo makĩmũũria atĩrĩ, tũngĩgwĩka atĩa nĩguo kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩhorere? Jona agĩcokia atĩrĩ, njikia iria-inĩ na nĩgĩkũhorera, amu nĩnjũĩ nĩ ihĩtia rĩakwa rĩtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnenehe ũũ kĩmũkorerere. Ona amera ũguo, makĩgeria na hinya wao wothe kumĩria meri rũtere-inĩ, no makĩremwo, tondũ kĩhuhũkanio no gũkĩrĩrĩria gĩakĩragĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio magĩkaĩra Mwathani, makiuga atĩrĩ, Mwathani, twagũthaitha ndũgatũniine nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ, nĩgũkorwo wee Mwathani nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũyũ wĩkĩke. Magĩkĩnyita Jona makĩmũikia iria-inĩ, na ihinda o rĩu kĩhuhũkanio gĩkĩhorera. Ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ acio metigĩre Mwathani mũno. Magĩcoka makĩmũrutĩra igongona na makĩĩhĩta kũmũtungatagĩra. Mwathani agĩtũma thamaki nene mũno ĩmerie Jona. Agĩikara thĩinĩ wa thamaki ĩyo mĩthenya 3 na maũtukũ 3. Jona 2. Ihoya rĩa Jona. Na rĩrĩ, Jona arĩ o thĩinĩ wa thamaki ĩyo akĩhoya Mwathani Ngai wake, akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai, ndĩ thĩna-inĩ wakwa-rĩ, nĩndĩragũkaĩire na ũranjĩtĩka. Ndĩrakũhe ũteithio ndĩ kũrĩa kwarĩ akuũ, na ũranjigua. Ũranjikirie ũrandikĩria kũrĩa kũriku, o gĩtina-inĩ kĩa iria rĩrĩa inene, kũrĩa maaĩ marandigicĩirie mĩena yothe, na ndihũ ciamo irangunĩkanĩria. Ndĩreciria ndĩ mũingate ngeherio maitho-inĩ maku, no gũtirĩ hĩndĩ ngerorera hĩndĩ ĩngĩ hekarũ yaku theru. Maaĩ marahumbanĩria o nginya maranjita. Iria rĩu rĩriku rĩrangunĩkanirio biũ, narĩo ria rĩa iria-inĩ rĩrethiorereria mũtwe. Ndĩrarikĩra o nginya itina-inĩ cia irĩma, o nginya kũu thĩ ĩrĩa ihingo ciayo ihingĩtwo nginya tene. No wee Mwathani Ngai wakwa, ũraruta kuuma kũu kũriku ndĩ o muoyo. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩragĩte hinya-rĩ, nĩguo Mwathani ndĩrakũhoire, na ũranjigua ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru. Arĩa mathathayagia mĩhianano nĩmagũtiganĩirie makaga gũgũtĩĩa, no niĩ-rĩ, nĩndĩrĩkũgocaga
nĩndĩrĩkũrutagĩra magongona na hingagie mĩĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩrĩire, tondũ we Mwathani nĩwe ũhonokagia. Thutha ũcio Mwathani akĩarĩria thamaki ĩyo, nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩtahĩka Jona rũtere-inĩ rwa iria. Jona 3. Jona gwathĩkĩra Mwathani. Na rĩrĩ, Mwathani nĩarĩirie Jona hĩndĩ ya kerĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Ninive itũũra rĩrĩa inene, ũkarĩkinyĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Jona agĩgĩathĩkĩra Mwathani agĩthiĩ Ninive. Itũũra rĩu rĩarĩ inene ũguo atĩ mũndũ angĩarĩtuĩkanirie na thikũ 3. Thutha wa rũgendo rwa mũthenya mũgima atuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩu, Jona akĩambĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga atĩrĩ, no mĩthenya 40 ĩtigaire Ninive ĩharaganio. Andũ a Ninive kwĩrira. Andũ a Ninive nĩmetĩkirie ndũmĩrĩri ya Ngai, magĩcoka makĩanĩrĩra atĩ kũgĩe na ihinda rĩa kwĩima irio. Magĩkĩra nguo cia makũnia, mũnini na mũnene, nĩguo monie Ngai ũrĩa maherete mehia mao. Rĩrĩa mũthamaki wa Ninive aiguire ũhoro ũcio, no gũkĩrĩria okĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, akĩaũra nguo ciake cia ũthamaki, agĩkĩra nguo ya ikũnia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ. Agĩcoka akĩruta watho kũrĩ andũ othe a Ninive ta ũũ: rĩrĩ nĩrĩo itua rĩa Mwathani na njama ciake. Mũndũ wothe ndakarĩe kana anyue, mahiũ namo matikaheo kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Andũ na mahiũ nĩmehumbe nguo cia makũnia, o mũndũ nĩahoe Ngai na kĩo na atige mĩtugo ya waganu na ciĩko ciake iria njũru. Hihi Ngai ahota kwĩricũkwo atige kũrakara na age gũtũnina. Ngai agĩkĩona atĩ nĩmerirĩte na makarũnga mĩtugo yao mĩũru. Nĩ ũndũ ũcio akĩĩricũkwo na akĩaga kũmaherithia ta ũrĩa oigĩte nĩekũmeka. Jona 4. Marakara ma Jona na tha cia Ngai. No rĩrĩ, Jona ndaigana gũkenio nĩ ũhoro ũcio, no kũrakara aarakarire. Koguo akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩ, Mwathani, githĩ ũhoro ũyũ to ũrĩa ndoigire o rĩrĩa ndarĩ bũrũri-inĩ witũ atĩ nĩũgeka? Na nĩkĩo ndageririe kũũrĩra Spania. Nĩndoĩ atĩ wĩ Ngai ũirwo nĩ wendani, tha, ũrĩ mũkirĩrĩria, mũtugi na nĩwĩricũkagwo, ũgatiga kũherithania. Rĩu Mwathani ndagũthaitha ũreke ngue. Nĩ kaba gũkua gũkĩra gũtũũra muoyo. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, he bata ũrĩkũ ũrakare? Jona akiuma nja ya itũũra rĩa Ninive, agĩthiĩ agĩikara thĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu. Agĩĩthondekera gathũnũ ga kwĩgitia riũa, agĩikara ho, etereire one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo. Nake Mwathani Ngai agĩtũma rũũngũ rũmere na rũtambĩrĩre gathũnũ kau, nĩguo Jona egitie riũa ho, na aigue aiganĩire. Jona agĩkenio mũno nĩ rũũngũ rũu. No rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene, Ngai agĩtũma kĩgunyũ kĩrĩe rũũngũ rũu, naruo rũkĩũma. Rĩrĩa riũa rĩahiũhire, Ngai agĩtũma rũhuho rũhiũ rumĩte na irathĩro, naguo ũrugarĩ wa riũa ũgĩcina Jona mũtwe o nginya akĩigua ta angĩringĩka. Ũguo akĩĩrirĩria gũkua, akiuga atĩrĩ, nĩ kaba ngue gũkĩra ndũre muoyo. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, he bata ũrĩkũ ũrakare tondũ wa rũũngũ rũu? Jona agĩcookia atĩrĩ, ndĩna kĩhooto gĩa kũrakara, ndakare nginya ngue. Mwathani agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rũũngũ rũu rũramerire na rũrakũra na ũtukũ ũmwe, na ũtukũ ũyũ ũngĩ rũroma. Ndũnarũrutĩra wĩra kana ũrarũkũria, na no ũrarũcaĩra. Githĩ niĩ ndikĩagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra itũũra rĩu inene rĩa Ninive tha, rĩrĩa rĩrĩ na makĩria ma andũ 120,000 arĩa matahĩtĩirie, ona ningĩ rĩrĩ na mahiũ maingĩ?